Tũkĩhunjia mũtungatĩri harĩa mbere rĩ, akĩanjia kũndema akĩhunjia nani. Mane nĩ ahunjagi nani, anga kĩ anga kĩ mĩtugo ũguo gastory o kau akĩhunjia nako. Ah, ngĩrigwo haya rĩu nake ona tondũ Na tondũ ũmũĩ. Ona kwanza aradvocate biũ ciana itikonwo nani. Ndũgacithũkie nĩ kĩrĩa. Ngĩũmĩrĩria samoni ng'ima, ngĩrigwo surely no ahunjie nani na ndĩ form four. Mũcera na mũkũndũ, matigacere na mũkũndũ. Akũndũ katake. Akĩhunjia nani ndarĩ wa agriculture, twagethete mboga. Nene nene. Ndĩkĩrĩa kĩrigwo mũndũ ũcio ndamũtiga atĩ. Ndũtigagwo na henwa we. Kĩrĩ we wahunjia nani handũ ahoere. Ĩĩ, ũcenjie. Tiguo? Itia gũthomera ũrĩa Ngai ekaga. Ĩĩ, handũ ha kũheana example njũru nawe ahũthagĩra rĩ. Hiũ iria nduhu. Handũ ahoere hiũ ĩno nduhu na no Yagĩre. kĩrĩ mũgĩ. Ai, rĩu mũndũ ũcio nĩ ahunjie mũno na Nĩ agũtema. katarĩ ciana. Nĩ kĩhunjio gĩa gũtema. Ngĩcoka ngĩririkana guka itũ nĩ njĩra atĩrĩ, na rĩguo ndĩta wa kĩrumba. Gũthiĩ wega na gũthiĩ ũru ti kwenda kwa mũndũ. Kũu niĩ ndimenyaga nĩkĩ kĩanyite, no for sure ũhoro wa waitangi rĩu mbeca ciarĩ cia aciari, twambe tũ agree. Koguo nĩ aciari ndatetagĩra, Nĩ ndademonstrategĩra. kũmateithia wambĩtie activism tene. Mũtungatĩri akĩhunjia 40 minutes na nĩ na gĩkũyũ nani. Ai. Athiĩ mahoya rĩu akĩanjia lamba saika kũu thĩinĩ agaikia. Ngĩmenya maya matigũthira. Mahoya. Ndangĩkĩndua topic karĩ impeachment. Kĩrigũ mboga ĩyo ĩya. Ciana irĩrire kũrĩa nĩ kũigua Ngai. Nĩ bau andũ othe marĩraga mahĩtũke. Ĩni. Niĩ ngĩmenya ndirenda kũhĩtũka. Ũkĩinamĩrĩra. Na ndona nĩ kĩnene. Orobosta. Akĩhinga ritho rĩmwe. Nĩgetha ũthime target. Ni baba we ni Yesu. We oya. Deputy. Jesus. Ah, kaka. Ũkakoku. Black Mamba. Kaka. G3 rĩu G3 nĩ guoko gwaku. Wala nacoka kũigua ona ena mwana onake ũciarĩire mũciĩ. Rĩu gũtiae mĩcene no thoko no hamwe. Ena mũciĩ ire mwana ũciarĩire mũciĩ na niĩ no o gũcera kahĩ. Zeta. Ũkacock the gun. Ngĩhinga ritho. Ũkĩhiũria guoko ta Daudi. Ngĩigua nĩ hĩndĩ oyana na Holy Spirit. Ta Daudi hiũria. Ũcio ngũria. Goliatho chapa kichwa. Kai, nĩ ndakĩrire no kaireke ngwĩ. Ndarĩkirie maho. Ĩkũmũringa ha mboga ũthiũ. Na snails. Ambire gwĩciria nĩ acererwo. Na madino, madino magĩcarĩka pa. Twacokire kũigua nĩ nĩonoka ndarũgamire. Tondũ ndamenyire kũrĩa yauma. Hĩndĩ ya Alshababu tũiguĩte rĩndĩ cianjia kũingĩra. Ona ndĩkũrora one nĩ mboga. Alshababu rĩndĩ cianjĩtie. Ah, tondũ aya Ngai ũyũ ndaramwĩhoka. Nĩwathomete gacũrĩ ka Alshababu. Andũ mainũkaga. Cieng'ete andũ na gũkũ atharaku. Na nĩ hĩndĩ kwaca mathiaga nginya makanitha, ũcoke ũigue kũrũ posta ya ũthiũ. Ino ino ya mũico amĩrutĩire kambĩ. Ũmenye ũmenye ndinohe kũingĩra na gũkũ cati na nĩ athinĩkĩrĩte. Akĩmenya nĩ nĩ nguruneti. Ngai wakwa ta njoera. Nĩ ndiendaga kũhera, nĩ ndekire ũru mũno. No nĩ kũrigwo. Onake andema nĩkĩ? Gatema mwana handũ ahoere. Ahunjagia kĩhunjio kĩa ndemano. Ona niĩ ndĩna mũciari warĩ na stress. Ĩĩ. Wauga nake nĩ arĩ na mwana mũirĩtu wa Twaiguĩte hau kambĩ, ndũngĩrigwo nĩ ndeto cia kambĩ. Ndaigua arĩ na mũciĩ mwana wake akoretwo na ngĩaciarĩra riko. Ngĩmenya gũka kwĩruta stress na warũnja. Ngĩmenya ona ndirenda kũhetũka. Ona mami nĩ arĩ macini ya gũtuma nguo, ndĩrĩtumaga nguo na itambaya na ciondo cia ikamba. Kwenda niĩ ndaingatĩrwo hau. Wanyita mboga ũkĩhiũria guoko ũguo ta Daudi. Borithi ciokia cukuru na tũgui. Mutiamenyekire nĩ mboga, amenyekire thutha wa mweri. Akĩandĩka ũmbi augaga atĩa? Nĩ megongwa. Borithi cia harĩa mĩarĩte cioete nginya cia gwa cibũ, nginya cibũ arĩ kũu na tũgui Coka tũnungĩre. Inungĩre. Ĩĩ, na ciana tũkĩrwo tũikare ndomu, tũingĩre kũu tũtikoime nja, nĩ gũkire andũ a kũnyitana mĩgwate. Na mena ndinoho. Ĩyo nginya ndino rithathi ici kengwire. Atũraga kũ? Ahonokete mũno. Twĩ ndũgũ mũno, tũraga mwena wa Jesu. Amen. Ningĩ mũno ndamwĩtĩkĩrire. Ndathire umbũri. Rĩu ngĩingatwo, ngĩthiĩ hau kambĩ ningĩ ngĩrĩa mandathi ndiarĩire. Mathirĩ marĩa korwo na mwena ũkĩnya mangĩndaga, mangĩndaga nginya mwana, mandathi, cai, keki. Hĩndĩ ĩyo nĩ kũigua twaingatwo nĩ gũikia nguruneti. Ngĩthiĩ kwa guka, kĩnjĩra tigana nao. Horera hau mwana wa niĩ. Nĩ ũkaumĩra.